Matongoretio ni MCA wao Clement wa Rutere, atumia, athuri ona ciana marokire kunyitanira mihango-ini ya kuhanda miti iyo. Mari na mwihoko ati mbura ya kimera giki ndikurira thi. Umuthi twiharirie kuhanda miti 5,000 rucio nitugathii kundu gwitagwo charity na kutuheane miti na turenda gwika uguo nigetha tucenjie riera ria guku tukorwo tugicokia mbura iria ituire. Andu aria mathomeire mawira matiganite kuma itura-ini riu onao nimanyitaniire na Aikari uhandi-ini ucio wa miti, makiuga itura riao nirigumagirwo ni riua muno na gutiga Aikari magicakaya. Ni gucenjia environment ni gukwambia kura, ng'aragu ni kuthirathira, ni tugutiga ku receive irio ni undu wa ng'aragu tondu guku ni kundu productive as long as twahanda miti mbura ni kura. Guku tutwite na thina mwingi muno tondu tutwite tureheirwo cia relief kwenye thirikari na tugikiona andu twitithikaga tutakureherwo irio ri tutothinda kwa mwecima tukimwira ciana citu ni ihutire ni tuhutire na tugutithika. Nimeranĩire guthingata miti iyo mari na mwihoko ati miaka yukite matigakorwo magieterera irio cia kuheo na thina wa atumia wa kumatha ngu ni ukunyihanyiha. Ni hakumenya mutu wakuru gukura tondu twecima gateithika thutha-ini ni gateithika na family yakwa. Oho MCA wa Rutere ni oririe mbeu njithi kurima miti kuona kwina mutaratara wa kugura miti 100,000 o mwaka. Mambiririe kuhanda miti tondu kuma mwaka uguka turiguraga miti o wodi-ini andu aria mahandite. Muti toyo wahandwo haha miaka iguka ugukorwo wi muti mugima na ugukorwo wi uteithio munene hari andu a itura riri na nikio marerwo o mundu oye itemi gutigirira ati maria matuthiururukiirie ni maigwo ana njira igwete. Handu-ini ha Inooro TV de kaunti ya Nyeri, njitagwo Martin Munene.